Ngatho cia mwanya mwiroreri-ini undu wa guthie na mbere na guikarania na ithui mitambo-ini ya Inoro TV tabarira-ini ya uge waku muthenya wa umuthi tugithie na mbere na kwaririria maingi megie mutaratara wa kuba commission ya IBC weru guku studio turiona Bosco Mucangi ndumwe na Kathi Irungu tugithie na mbere na ndereti na Kathi ngwambiriria nawe. Nituronire atongoria ta mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga riboti iria yaneanirwo kuri president ya kuma kuri kamiti ya wamurani ni agirirwo gukorwo ikineanwo muingi-ini. Fata wa mutongoria ta ucio gukorwo akiuga uguo na nituonire atongoria ya magithurimwo muingi-ini, ne riboti iri na fata mwingi gukorwo kimenya niki ki hau thini. Wabere guciria ni hena fata uguo rauga kana kiria aroria gikwo ndikuona hena thina na kiria ingiki gutuma njuge uguo ni undu wa riri maundu maria mangi mothe meigi kamiti ya IBC na chairperson marekirwo king'ang'a-ini tukiroragira tukionaga na ni undu wa undu ucio ri maybe hakwa nani no ndimu support kuga atiriri ona maimirira ma wira ucio wothe warutirwo kahinda kau wothe no wega muingi umenye that ni twathurimirie andu aya ni twamathikiriirie na kuringana na selection committee uyu niwe marona ta mangi recommend eke atia atuike chairperson gwiciria hau ari na point na ndigwiciria ni arakiuga uru ni tondu wira wa opposition ni wira ucio ti wa gutetia tu no ni wira nginya wa guikara ukiroraga thirikari thiini na kurora maundu maria marekwo na kukirora ona uria abunge mataragika toguo tukugite hau kabere. No o undu mwe no guo ri no uru kana no mahitia gukorwo opposition kana andu aria mari thiini wa ubingani wa thirikari gutiri undu marona ugikwo wega tondu no tugiturire handu hamwe gutiri hi tugakinyukia ikinya riu ringi niguo twike maundu aria magirwo ni gukorwo magikika gigatiba na turirikane o gatiba eno aratetia kana opposition marenda gutetia ri no iwehete president hinya wa kwamura nona riu rimwe gwiciria maundu maingi maria twaragia ateti ni makoragwo na deep understanding ya maundu no makahuthira giuteti niguo guthaka na hakiri cia muingi tondu ta riu njuragia atiriri andu aria mari thiini wa opposition na ngugweta andu eri wa mbere tukwanja na mundu gwitwo Kalonzo ari thiini wa miario yothe ya nyamu iria twitaga muthenya wa umuthi na ndiko na ni araugirie horo wayo arauga ni endekithitie gukorwo na miario gatagati ka mung'ethaniro na president na nima ni tondu nini ndimithomete no riri ndari athie public agatwira view niki kiu gikoragwo thiini wa NADCO no riri arora undu uria uhana tora mu favor kana tora favor opposition ri hau ni hwanjagia inegene niki ni tondu nake Wanjiku ni etikirire kumanipulate kana kuhurithagio ithuki ni ateti NADCO iheaga ginya opposition handu kana nafathi ya gukorwo mari thiini wa wathani na kurora thirikari na riu kwa ihinda riri mundu uria in fact NADCO ikoragwo ikifavor muno makiria ri no Kalonzo Musyoka ucio NADCO participate kuma riria mishamanio ya Bomas yanjirie ginya ikirika muico kuga atiriri onake ni onaga uri undu ki muri mwega wa ni undu mwega wathiaga na mbere na koguo ndikuona hehega o ndagika gwakira tondu na andu aria mari thiini wa opposition ni moi ati muingi ni murakaru na wina matuko ya maingi muno na ni tweyonera ha thiini wa TV koguo ri kuma kahinda na kahinda ri andu aria mari thiini wa opposition ri maraikara magithakaga na hakiri cia muingi guikara magikagiria muingi tubebe magikagiria muingi kanya kaundu ga kumarakaria ona makiria niki niguo megune ndikuona hau hari hega ona hanini na ngwiciria ona ithuĩ ta Wanjiku kana andu aria maikagia kura ri ndiwe ni ri tugakinya twikunye twiyurie kana uguo niguo twagirwo ni gukorwo tugithathaura maundu kana twagirwo ni gukorwo tukirwa na maundu na njira ndikadikiru ithui especially andu aria tucaguranaga koguo maundu maya mekirwo king'ang'a-ini no wega tukimamenye king'ang'a-ini no gatiba ino no irahe president ki hinya wa kwamura hari maritwa marieka atia anengerwo na gwiciria wamuri wake ri ni wakiamurire ningiona ihenya ndigwiciria opposition ni eciragia ati akuneo maritwa na muthenya uyu ungi
na rimwe ri no wega ngiragiikarire na moni riu ningi ni thina ungi nona nikio ndirauga atiriri opposition irona uri rimwe ni matige gutuhe drama nyingi o kaundu ni marenda ku take advantage niguo muingi uthie na mbere na marakara maria muingi wina muri na maundu maria Wanjiku araria ri ni maundu mama no matiri gutiri hindi mari twika addressed kana gutiri hindi kihonia kia maundu macio kirioneka ni undu wa kunegena muno kana kwari oteti muno nona ni tondu by the way twakorwo na hekiuria gikuritio mwena uri ungi wa studio na ndaigwa ta gikuragio horo wigie wira uria wi mbere wa commissioner eruri na chairman ri hihi ni mehariirie reke ngwire kuroneka ni kurigana uria ndona haria kuroneka Wanjiku ona niwe wihariirie gukira aya maroka Wanjiku ehariirie wira wake wa gugaikia kura gukira IBC na gukira IBC chairman uturoire wa IBC na Wanjiku ehariirie niki Wanjiku ehariirie ni undu wa matukuya ona akiaria Wanjiku araria na marakara na kauga ithuona turenda chairman ucio oke na ihenya niguo tumeherie twina thina umwe central na twina thina umwe andu akirima gutiri hindi tucokanagirira guthura hingo nyingi tucokanagirira kuruta. We do not vote for, we vote against. Hingo nyingi tuikaraga thi tukauga nawe ni ithu tamuthura guo na ndaratuigua no tukamuruta. Riu na riu ri marakara maria turi na muri ni no njurie athikiriria na rikorwo no twirute na rikorwo no tuoyo nduyu tondu no ithu twathurire thirikari ino erikuo majority ya andu kirima nio mathurire thirikari ino erikuo na riu ni makirakarite uguo turona thini wa TV na rikorwo no tuoyo ndu ucio twirute naguo niguo tutikanecokerera ringi na gwicira na gikuyu niguo tugaga twikunye muni no ungirora kurigana uria siasa ici turacitwarithia na uria itwarithitio ni andu aria mari opposition ri ndakwira o murata wakwa tondu no tucemanagia nawe kaingi tugithie na mbere ona twahota gugathurana uru gukira uria twathuranire mwaka wa 2022 niki tondu tutireciria maundu maitu mothe tumaigireire marakara-ini tuguthurana na marakara na tondu uguo noguo tukirutite miaka-ini mingi tuka end up na atongoria especially aria twagirwo ni gukorwo tukirora muno members of parliament, governors, senator, MCA, women rep andu acio tohota gukarigia na andu oru kana matagakorwo na wigiririki oru gukira aria turi na ihinda riri koguo ri nie ihoya riakwa hari muthikiriria witu na mwiroreri wa Inooro TV ri na rikorwo no twirute na kiundu giki niguo tugithie githurano giki kingiri tutigathie kuruta tui no tuthie okorwo ni gucenjania ri tugicenjania na andu egega gukira aria twagithurire okorwo ni turaigwa matiturutire wira na gutire hindi tuga succeed na kurutaga andu o kuruta twikire mundu ungi ona kumwe kwiragwo ucio ni ararikirie ni ucio ni areteithirie ni inuke turehe ungi gutire hindi tuga succeed. Bosco turi o kiuria-ini kiu kigi atongoria kuga riboti ino ni iragirirwo kuneanwo kuri muingi na kuri na watho uria ukiriho wigi kumba kamiti ya IBC hindi ya mutongoria ucio arugama ugukorwa akiruta mahitia mutaratara ucio ni kwaga agite mwihoko na mawatho kana no kumahuthia wanure ndingiuga tabo ngugete kabere ona muingi umanye tarugando makirinyaga ira koro maranjira twae na exercise ya abantu turabanda mite Saturday na niga makiuga nyamu ino ya IBC ri ona muno mende kurio mawoni mao na ndikuga ati ora Kalonzo arugire ni uru tondu tugaga muingi niguo una power ya kuthurana no mathuranaga na nimo mekiraga atongoria aria marenda so ndengiuga atiriri akoro muingi ni urenda kuthikiririo ni ube nafasi yo uthikiririo urute mawoni mao mugi ora mangienda tondu ona president ena bata wa kuthikiriria muingi tondu maundu aria tukoretwo no mingi mathukanite ni andu makathi makiigua mawoni na guku mashinani makaga kwira president so president yagikari kana makamubenia so wewe kama undu agiciragia uguo ngo muingi ureka atia urena gako ni opposite so ni bakwa ndengiuga bena bata wa muingi uthikiririo uria urenda tondu ona muingi ucio ona mawoni mao no makoro memega na no matutware a step forward
tono le gutara ya IBC ndo ni maranegenete muno ni gukorwo kuna constituencies ngina wondi itena atongoria so is a plus go ya IBC but rekiona mwingi ubeo nafasi ya urute maoni mao na ora mangienda na henderia report ta ya NADCO yendekithia ati president na mung'ethaniro kana nyitite matiganite makamba kwaraniria wakamwira president anirire maritwa maria arendekithia ni tugakinya handu tukorwo na committee itaroneka kana ni kuoneka kana nima ni reingiriro kiuteti angikorwo atongoria aya no marakinya handu makona ona twina mawatho reke tukoragwo turi ona itemi hari kukumba committee teno gweciria ikoro watho ni uretikiria ukona na meario no ni bata kwaraniria na tondu ira opposition wa kurora thirikari uri ereka ri gweciria ona ndiwe kana ni kwa ina meario kana gutiakiri bako personally ndiwe no akorwo meario yari bore gweciria na mondo ma opposition ni wega ma consult president not in member in public ma consult president makimwira ore marenda tondu ona mo maybe they represent people na mawoni mao no makone mao personal gwetithia kana ore meiguite kuma ku muingi kathi ohoro ucio wigie wiathi wa committee ya fatata IEBC ni tugakinya handu tuge ni matwina mwihoko na committee iyo na wigiririki wayo hari gutuhe githurano gitagakorwo na ciuria tugakorwo na imani kana tugakorwo na witikio ati IEBC no yute wira wayo riria IEBC yo ri no IEBC ti mundu IEBC ri ni institution nene muno riria ikahota ta institution kuheo hinya wa gutuonia ati no mahote onao ruta panel ino iriho gutuhe chairman uria wina wigiririki yani ri tuhanaga ta bururi tatuthiaga ikinya rimwe mbere tugacoka matukinya matano thutha ta riu ri ndugigathika undu ta wa IEBC constitution ini ucoke ningi o watho-ini ri urehe handu hangi ugie atiriri na no habata ati political prayers ni marirehaga andu tondu menya nie ndarehe mundu ndarehe Bosco na ke Bosco arehe Jerry na kyo riongi arehe ru ucio ru nwe maitho ma mundu ucio thiini wake thiini wa commission na uri andu aya maricemanagia makaria kana magacira ri no ukorwo na effect thiini wake wa maumirira ma miario ria yaragio thiini wa commission ni ru kugo woni wakwa ni atiriri ni twagirirwo ni gukorwo na commission iri na wigiririki ihetwo hinya gigatiba itakuingirirwo ni ateti tondu hau neho thina urauma tondu ateti enyewe ri umuthi oni maguikarania ni makurarania makiaria ni makuona na muthenya ni makuona na utuku uria tukioya tuguo niguo teti wa bururi uhuragwo no ateti matihokanaga hingo ciothe muteti mwena uyu eciragia muteti uria wi mwena rungi ni amumbikiire kiihu so throughout gutiri hindi ateti matagatugucia na thutha ni undu wao o enyewe kwaga kuiguana kuguo na arikorwo tondu wira wa IEBC ni wa kurora kana kwensure ithurano ni ciekwo na njira iria yagirire ri na ariko no tweherio teti hingo no rio ona Wanjiku na andu othe makaigua riu hena wigiririki kana hena imani andu no metikia ati process iria yothe irikoragwo ikigererwo ina wigiririki na ina uma na ina kihoto no uririkane tugicoka na hau thutha hanini hingo nyingi ndiri ndaona ringi hena thina munene wa IEBC chairman kana commission ya thurwo kaingi commission yajagia gukirirwo ni opposition githurano giatangathwo na nikio riu wonaga hingo ni gwatuka ehe onawe atangathire kura uria itagirire kana ona nikio tuguthi gote twanete ithurano iria ithatu ikoretwo na hau kabere uguo niguo igikoretwo ihana ni rita ria kuria mbere kuona wana siasa mari na interest nene muno na riu na andu ara marathurwo uguo ni kuga atia uguo ni kuga andu mena guoya ati githurano kana ateti aria mari thiini wa upinzani mena guoya ati githurano kiria kiroka kiahota gwakorwo gitari na wigiririki na riu ri iyo president tugi set trend yo kana presidency yo ya kwira muingi ati githurano no gikorwo gitari na umari riu no twanjie guthukia na kwanjia ku polarize kana kwanjia riu kurehe bara otene muno ona githurano gitari kiranirirwo kana ona gitari kiragikinya
so hena bata andu kwaraniria no gwiciria kahinda karia nginya ona twagirwo ni gukorwo tukiraniria makiria ri ni takahituku tondu tungiakiaranirie o hindi ria gwathiaga na mbere na interview ici ciothe okwo gukiria andu mendaga guthii igoti-ini magithi tondu twatwikire bururi wa macira na maundu macio mothe makorwo makirorwo thengio muno kathii na ngatho cia mwanya nawe mwiroreri-ini guthii na mbere na kwaraniria na ithui kwa hinda riri tugukorwo tukithie mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph. Ngatho Gathonina no tuthiete na mbere wega na ndereti itu ya muthenya wa umuthi mwena uyu wa studio ndina Michael Muchai na no turagithie na mbere na guthathaura maundu maya no akigwa andu aria me mwena uria ungi uria maragicira uhoro wigie IEBC na ngwiciragia makiaria uhoro wigie indo cia ithurano kaingi IEBC ni ukoraga thirikari iria ikarire giti ni iramaima wa mbere kigina gia kuigana namba 2 ugakoraga maratengera ndagika ya muico na nikio ona kaingi muingi ukoragwo wina ciuria nyingi na maumirira o mothe no tuwe oguo ati no koke na kahitiko kanini no tugetie kahitiko kanini tondu Kenya ni nene na wikurutae na bara rukwena bara wikurutae na accessibility njega improve to gera kundu kuingi almost 40% of Kenya ni kaveto ni bara kana accessibility one or the other mbere yo hakabere ka unuka kina githina kiuga ati no ballot box ya kinya ringi talamu ni ko hena urito rukwena bara ko tukwe ni kahitika nini no tugicoka tukumenya tukuga atiriri andu aria meho tha ici kana generation ho tha ici hagatagati-ini eno menye muingo ena umenyo muingi muno githomo kiingi muno na ugi muingi muno na tiare matinda magikatia magitindiko ani agwituma ni maramenya ati importance ya guthurana kumune kuma ha athi kinya haria agire guthii guthurana to namenya right yake na no decision maker for his own benefit todo wa mundu wao to tukiari oro wa generation kaugatie na mundu wao yes ashuma ora performance koguo turona IEBC eho gitogoretie twamenya ni hena IEBC hena mu Kenya na hena mu Kenya hena muteti na hena IEBC yes mundu acu tulatia IEBC ni mu Kenya gucia tungiheria focus ne hari IEBC tumechoke ku Kenya no menyo wake na desire yake ri no to achieve undu torore no kwa na sawa na usaga kana ko facilitate undu ucio no mwisho ohoro mu Kenya ni utitaminaga muumira make magithurano kia IEBC na ungirora kaingi ona no ariririo horo wigi mbeu njithi mararia muno nenda-ini naki no arora na mbere ringi marathie kuoya ibande ni undu wa gugikinyanĩria mabataro mothe ma IEBC nigetha magicoke moe kura ugakora riu hau neho maugaga withdraw the line hau ta federation hau ni turoka muno kumeshwa tiriu o mu Kenya ta ukinyiro nikiragereire tau kuria ngoragwo na ikuru ni kuona organization yetagwo Alternative Justice Systems Mashinani Initiative Kenya ni PBO na wera wayo ni guthomithia mu Kenya right ciake cia justice we make twathondeka twati ni meko mena accessibility ya justice na justice ya na knowledge empowerment ya knowledge so ni tura hari program cito cia Alternative Justice turafanga uria tungihota kinya guteithania na thirikari gukinyiria andu othe ibande tuginya moke Huduma Center mabangira ini no tuthii no twehema eta civil bodies civil societies ma sponsor kana meke megwika andu makinyirio kuria mari oko ni shukuru murodho kinyite miaka ria giria kibande ayo kibande so that by the kinya ihinda ria githurano ri hena capacity ya kugereka atari ho mbere yo na ne okomena ki mena ru mena maheo hinya otoshu mako magire komena gu koguo nitrona o kuruta wira between federation na thirikari na IEBC ni gutithiria muno undu uyu uhuthe
Haya na no turagithie na mbere wega mwirori wa Inooro TV athie na mbere na gutwandikira ndona andu aingi uhoro wigie mbeu njithi ni marerwo mutige kwaria tu nenda-ini riu muthie muoya ibande na ki IEBC ona kungituika no kana o wacagurwo ni guthie kumira haria mbere no uhoro wigie ithurano twanona IEBC igiukirirwo na njira nene hingo ya ithurano mara ni macereirwo kuhingura ni mahingire utuko mitaratara ya gutaranga ni ciurire ni gwikire atia ugakoraga ni makoragwo na ndoro nyingi muno githurano kingigathira aya meho mabatie gwika atia meho ni mabatie gukoma na niguita ukabere andu aya makiaririe kana hindi interview yao ri ni makoto maonekana andu marisachite haria mahitia maria makoretwo kabere na makoma prepared gutakul maundu macio mari ukabere koguo turona heno huthu muno magicenjia strategy yao nietha bakome above board na view yakwa ta mundu ni ati mundu wito Erastus in charged ni mundu hana charged kuruta wira na kudeliver na hana track record yake na kuona hau thutha itondo ndongire ngithua ndongoria au gya track record yake ukathutha ni kwa ni mundu performete wa performer kinya ituika kinya mundu wito county attorney na no kwa si hena performance agithii na rohoro ucio kana drive yo kana motishoro ucio ni raithi muno akitho kurehe system ikwagiririka nietha IEBC yayo korogithie through maundu mara IEBC iria cikota ukabere cithite through na uhoro naguo wigie census na rege ugakoraga ndagikeno kwina undu ungi wiyumiritie na njira nene uhoro wigie guthurima a Kenya kwina andu aingi muno maraheo ibande ni twiraga kuigua president ginya akiheana riendekithia ikari aguku bururi-ini a rurire rwa Somali ona no makorwo makiheo ibande thaici ungirora kundu kuingi kwina andu angi maumite Kongo na mabururi maria mangi no urakora mena maritwa ma andu aguku bururi-ini handu hana ho waragania ucio tondu ni ukoraga kaingi ni turatukania andu na njira nene ni tuge haria tukinyete mahinda maya toyoko tukimenya atiriri Kenya ni kurakurite na tukiaria uhoro wa andu acio macio megwito Somali ni tona hena Somali a Kenya aria makoto magitithiririe muno na uthi wa na mbere wa kundu na kundu na nikionia ta mundu ta muthuri umwe wa kwa biashara akiuga kule isiri kuhana roraya eto mayokete mari othe o kana makoto makinyite na hinya ucio wa development bahara wa kundu guthi kuna henda ogacio no kumona ho no hakinyi no horo ifade vetting processes icio ni very important ene atu tukirehe andu amatagirire na ona kuhana wethe kuhana yes turamenya process ya kibande ni bia wako hena kubataka kia muciari ni kubataka kia hena ga process na muda kuma na jano ya party ya process kau koguo tira idi muno akio ki kibande ona hatari betting he hade ukinya age ki ayo kinyiriria maundu maria mothe age gukinyaniria koguo turamenya mihaka-ini ni gukoko kwina mathina yes no to consider ati wigi uria ngiko registration ya ngiko nene nyingi nene ya within the country oko ni central kana Nyanza kana Githii kana Kajiado kuni andu aria magiota wika tukinyire andu as many people as possible na turakimamenya tumakire oho na kuratuika nginyagia kwina kundu cira gwa kahinda karaihu wetia gibatie guikara kahinda kaigana atia ugakora gwi kundu ona oteti uraingirio atire wetia gikanina mieri 2 mieri 3 ndeto na organization yanyu muramena ta federation turamenya ati hena need ya kucokaniria maundu mothe makonie thirikari tungirora konie hora hena app ya M-Pesa ina maundu maingi muno matari ho kabere kau na oko ni horo wa marihiri ma thirikari mbere ya andu maathia makariha okore murenda kuriha riu hena mutaratara uthondeketwo nigu ati Kenya twagithituthiete makinya maguthondeka mitaratara koguo ogo turaiga ta civic ta federation no tuteithie muno guteithia thirikari kwa chiva kuhana ohano ifadi kuma guthi kuria kwagiriire
ya uthi kuria kwagiri netha mundu ucio gwitwara ibandi wa mukora haria kumukora ni apply kibandi agatwarira hau kibandi giake manyita agatohwari so that ona uko ni horo a sensor kana registration ya matenda makuria mundu akaigiria kurari akuhena hena mutaratara ukota uko kiachiva undu at least a percentage tofauti gatho mucai ni ndu wa guthie na mbere wega tuterebete ndereti no egemaine na commission njeru ya IBC na matanya ma muingi ora undu mwe na matanya ma atongoria na anyiti itemi mari othe tukwamba guikiria tugicokereria ndukariganirwo gatho ni imwe no ri ungi nake ari na ageni. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ hĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugundo uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka, ukai mugure. Ng'ombe ukigura ng'ombe ukeja kurithia mundu akona kindu gitagwo experience. Kindu kira important ni breed. Tondu ng'ombe ri utukaga aiko na breed njega ng'ombe de iria ikagirwo na ugakama iria. Ng'ombe ici make sure cina magnet nda tondu ikiria guku no ile mucumari niguo harafu ici ndire miru ri ona ko ciko imete ka kaburi ri ona cio ni kona metallic things. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho Kenya kumanzia ndugu yayo na bururi wa Finland ishara-ini ria President Alexander Stubb thigiraini wa iregi. Gachagua kuga mehariria mothe ma kuruguria kiama giake ni mainikiriru. Munini wa President gwitetera akiuga ndari handu okereire minista ruko miario-ini yake ya ica ikuhi. Na ene migunda ya macani Rimuru gutetia waganu uria utabanagio migunda-ini yao ni agendi. Ni twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri-ini undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ na riu tugicokereria thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Kathi twambiririe na uhoro wigie wira uria wi mbere ya kamiti ya IBC na ni ugire ati mukenya ehariirie ona gukira
commission ino wira uria we mbere yao makiria horo wigie gutabania ithurano kuria kwagirirwo gukorwo na ithurano cia gucokerwo ni ukuhuthika ta kigeranio kia uria makaruta wira ithurano-ini nene ni ukuhuthika tondu okay wa mbere constituency na ward iria itakoretwo na abunge ni undu wa gukorwo gutathuranitwo ni undu wa wagi wa IBC ri metereire muno niguo makigie na abunge na niguo makirutirwo wira tondu gukorwo utari na representative ti gukiugo na wira ndurakirutika na kiuge iwe kuhuthika iri gikiro kimwe gya guthima kana meredi kuhota kuruta wira guthie na mbere especially tugithie 2027 na gwiciria ni wega muno marute wira uria wagirwo ni kurutwo niguo confidence aiko hari confidence yurite thini wa muingi na thini wa opposition ikiambabatire tondu ni uru muntu tugithie githurano-ini mahana uguo ru kuhana uguo kuhana ira uguo waigwa Wanjiko arauga ona mwathure ithuire tugathie ni undu turenda gwika nona ucio ni Wanjiko na waria matari na bunge ni makoretwo makirira na aria matari na MCA ati wira wao ni wakirugamire so ni important make uguo girora ri ugirora trend kana siasa na dukarore tu cia Mount Kenya rora ginya kundu kugita Western kuria kwiriga kuhuruka mubunge wa Malava urore ginya kuria tukiriga mathiko 2 days ago kuria kwa Mheshimiwa Were ugi observe kundu kuguo theri no compare uria kukurario na uria na ithu andu akirima turaria ri no umenye uria maumirira ma ithurano icio magithie na gwiciria ni uria tukiugaga ithu ni kwirorera no hena fata magie na wigiririki na murute wira wao uria magirwo ni gukorwo makiruta no he undu woria wira wao ni uri kuguthie na mbere wira uria wi mbere ya IBC ni muingi tondu ndiraroraga makinya na mihaririria yao gona on a procurement by this time tagirwo ni gukorwo tukirikia uhoro wa procurement ya materials haya uririkane githurano kiria turathie mwaka wa 2027 which is just 2 years kumatha ici kana miaka iri na kinduri na kio ni githurano gitagathie tuguthura president uri andu aingi ndaigwa makiare thini wa TV no kuo tugathie guthurira MCA no kuo tugathie guthurira mubunge no kuo tugathie guthurira women rep na andu acio angi ni hakoragwo na itina inene muno riria IBC commission yoyaga hari ginya kwariria kana kumenyana na aria mararugama tondu ni hinya muno ati we ukorwo wi candidate na ukaumirira o muthenya ro gakorwo githi guthurwo ni kuri maundu maingi muno na mihariririe ya ciama na ya arugami o enyewe gukorwo makingirana na IBC kumenyana kwihariria ni kuri koragwo ginya na process ya gutwara maritwa no na thini wa ite iria tuheanaga cia gender top up na ite ingita icio no gukoragwo na wihaririria munene wa gutwara maritwa maya thiko 90 before githurano ru maundu macio mothe kuringana na kindu twitaga Elections Act tondu ni watho ukigathikitwo thini wake wa gatiba itu ru mihaririria yothe ri hena fata yanjiririe tha ici tugithiaga na mbere niguo ithurano iria ciothe igoka cia makiri ma andu tondu ni andu makiri maingi magakorwo magikate makienda gugicagurwo magakorwo mehariirie niguo mahote guthurithania githurano muingi ugakorwo na imani nakio Bosco gukorwo ati IBC iria ikumbwo igakora wira muingi muno mbere yao na umwona ni matigitwo na thutha muno kuringana na ihinda riria magirirwo gukorwo magikinyaniria wira ucio magigakinya handu tuge wira uyu makire ni magakorwo na ihinda iritu gukorwo makiguithia muingi ati mari na uhoti ucio wa gukorwo magithurithania githurano gia 2027 ngwiciria thaisi bagitukinyite ora ndigukwirite andu ni maikua ati ni mena mwivoko muno ati IBC ya thondeko maundu ni megucenjia no mandate iria nene muno ya IBC ni kugaya mibaka ni kuthondeka na kugaya mibaka na yenge ni conduct ithurano ungirora thini wa Kenya buturi na history koretwo kuo kuna tari gwitu Kirinyaga kuna sub county etagwo Mwea ni igire Mwea East na West no thini wa ithurano ikoragwo i constituency no so tandu bingi ma Kirinyaga no tukorwo na mwiboko atiriri
muthenya ora IBC kuthondeko ri undu wa mbere ni kundu ta Mwea ri in over 150 registered voters tukwa no kana mabote kumigaya koro i constituency igiri again ithura material ni irendeka thaici tondu magiroko magi procure material actually it's very late tondu ithura no bari kwanja we are 2 years to elections na material ni maringira OBC so makingira ni megukora wira munene na wira ucio wa magiro koro taru constituency irenda kuthura no thaici na wondi probably on the kana the materials are there so they need to be in office niguo mabote kwamba kurekia ngwiyuria gaps iria ikuo macoke manje kwibariria kithurano kinene na tone bende finance bureau rathondeko you also hope that budget yao ni meukora kundu kuona andu kuona mbeca Kathina ni horo cio wigie mbeca iria IBC irabatarania ni twanaigua IBC ikiuga mbeca iria magirirwo gukorwo makiheo o mwaka wa kigina ciagiriirwo gukorwo cikimateithia nigetha tugikinya mwaka wa githurano mamwe ma maundu magakorwo marikite no ukoraga ati manyihirio budget mwaka wa githurano niguo maheo mbeca magirirwo gukorwo magiteithiriria atia nigetha gukinyaniria wira wao uria kwagirire gwiciria IBC undu wa mbere uria magirwo ni gukorwo magiteithiririo ni andu aria muno mari thiini wa thirikari tonio makire na hinya wa mbere ni ensure ati at any given time turi na IBC na ni hakwa guona tawari undu wa muvango gukorwo nginya ihinda riri turaikaririo uguo tutari na IBC miaka yothe ona riria kwari na maandamano ma Gen Z na riria andu managitwika arakaru muno na makauga no mende kugiege na githurano kia hinahi gutiri hindi turakoretwo na IBC na ni undu ura forcire andu aingi muno makoro makingirira okorwo ni ukoretwo ugithikiriria kana ugithoma report kana ona information ile yumaga nginya theciaja kana embassies na nginya na diplomat aria mari guku ucio ni undu mokoretwo uri concern nene muno kivururi ati bururi no wikare utehariirie ati kungigia githurano kia hinahi o giothe gitingikika so undu wa mbere wa kumateithiriria ni ensure ati hingo ciothe turi na ABC jiganiru ikinyaniirie andu ikinyaniirie mihaka na maundu maria mothe twagirwo ni gukorwo namo na wa keri ni uguo wauga uhoro wa kigina gukorwo mena mbeca cia gwika maundu mao githurano thiini wa bururi uyu ni undu uhuthagira mbeca nyingi muno taru procurement ya materials ginya ru hatukinyite ni hingo ciothe nyonaga aria mareka procurement tukirwo ati tutire twakinya handu ithuĩ ta Kenya kuhota kwiprint ginya ballot papers hingo ciothe ballot papers turutaga nja na ngwiciria no wegai korwo no twanjie kurora na thiini guku Kenya tuone ni kambuni iriku thiini wa bururi wa Kenya tondu turi nao no tugaga tutingihoka na gukorwo ni tugubatara kuhoka tuhote gwika ku printera materials guku tondu no kirora riria Raila Odinga thire igoti-ini mwaka githurano giki kirahitukire undu wa mbere uria ambire kuga aririo horo wa andu aria marehire ki no aririkana tukiario horo wa Kamango augaga andu acio marehire maratathi gwathire na macio nimo maundu maria atwarire bunge tukirikiriria so hena fata wa kumahe capacity niguo mahote gukorwo makiruta wira wao uria wagiriirwo ni kurutwo ugitwira ciugo ciaku cia mwisho na ndagika imwe ciugo ciakwa cia mwisho ni kuga ni tukwendithiria chairman uyu rokire na commissioners ake ihinda riega na wirutiri wira mwega ni tukuria mahote kurutira a Kenya wira na njira iria yagiriire niguo githurano giki turathie kia 2027 kiria kironeka andu metereire na hahi muno andu aingi kuringana na uria turona ground nginya uria tuona TV ni andu ni metereire na njira nene tukumahoera Ngai na tumorie magaturutira wira kana mathie na mbere na kwihariria kurutira a Kenya wira uria wagirirwo ni kurutwo matakwenderera o mwena uriku kana uriku tondu tutigwikienda ningi gukigia na ngui Bosco kiugaga ciugo ciaku cia mwisho hari kaundu kwendaga kuongerera kathene uri uboro wa Kenya tukorwo tugiprint ballot boxes na ni uramenya ugwati uria ukoragwo bindi ya nominations ria kiama kiathi gia print ballot boxes ballot papers ya nomination ni gukorwo na wici muingi muno tondu andu tongoria meguka
kuna arĩa mekũbe ballot ciao and we had it in 2022 koraga video ciathiaga viral kĩonaga a certain candidate mabetwo tũbuku twa gwĩka atĩa twa gũtika. So the issue ya Kenya go print ballot boxes, ballot papers cia ithurano ĩyo nĩ ĩngĩtũma bũrũri ũyũ wakane. So go print na kũu nja is the best for me tondu bara cianoneka cia nomination na kuona bara nyingĩ ũguo tondu tũre print rando ballot papers but this one mwĩroreri ũhoro rĩu mathaa maitũ nĩ mathira. Okay. Gwĩciria wa mbere nĩ gũcokia ngatho ona nĩ kũnjĩta gũkũ na gwĩciria maũndũ arĩa mothe twakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ ma gũteithia bũrũri witũ wa Kenya na andũ arĩa matũbeire wĩra na ndĩngĩra andũ ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Mount Kenya na bũrũri wothe kwĩna mwĩboko ona maũndũ acio mothe mekuo no kũrĩgĩa njĩra na Ngai nĩ arĩtuonia njĩra ya maũndũ atũgwĩka na kĩthurano no kĩrĩũka. So thaa ici twambe tũrute wĩra kĩthurano gĩoka rĩ tũtikakĩmenya ũrĩa tũgwĩka ta andũ ma Mount Kenya na andũ arĩa angĩ. Thank you. So thank you so much. Asante sana. Ucio ni Bosco Gichangi uria ni MCA wa Kwamũrwo kũrĩa bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ningĩ nowe ukiri mutabarĩri wa mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA kũrĩa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga Central na ningĩ no tumana Kathirongo ũyũ nake ni muthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ nginyagia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ Joseph nĩgetha nake akorwo akĩrĩkĩrĩria. Tuthiĩte wega mũno makĩria ona akorwo nĩ mahinda marathirĩrĩkĩra itanamba gũcokereria tũrĩkanie na Michael Muchai. Reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Joseph Wachira ndikwendaga gũtiga ũtatwĩrĩte ũrĩa aikari a Murang'a marauga ũhoro wĩgiĩ makomishona erũ a IEBC. Nĩ ngatho Gĩcimũ Joseph mwena gathoni wa njehia ngamamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma gũkũ mwena wa Keno na ngwenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ thutha wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ya IEBC hihi merĩgĩrĩra mao nĩ marĩkũ na mangĩkorwo makĩũria chairman hamwe na makomishona arĩa marakorirwo magĩkindĩrwo hihi mangĩkorwo makĩmoria atĩa. Hihi wĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku mawoni maku. Njĩtagwo gwĩkana chairman nĩ nguga atĩrĩrĩ IEBC ũguo mũrekĩrwo nĩ president mwenye nĩ inyuĩ maitho ma bũrũri na mũngiuga kũrũo nĩ gũkũrũo na mũngiuga gũtikũrũo tamwĩra wega mũno please marute wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo tũtikanatuĩke atĩ nĩ tũkatuĩka twĩrire ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tweririre no tũkuga wega mũno urutai wĩra na kĩo tafadhali na mũtikarore mwena ũrĩkũ kana ũrĩa ũngĩ mwĩ independent rĩu ona tondũ president nĩ amwĩka ũguo rĩ mũmenye wĩ mwena ũyũ ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ please rekei maitho ma bũrũri mamwĩhoke tondũ mĩhaka-inĩ na nĩũrona ũrĩa kũhana twĩna mũmbunge ta wĩho ũramũri atuĩke minister ũcio nĩ inyuĩ twetereire mũtuithanie kwĩna andũ angĩ makuĩte ona no andũ acio nĩ inyuĩ twĩhokeire bũrũri tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu maitho maitũ na ngũmũria wega na njĩra nguhĩ please president ũguo arekire nĩ aragĩkire wega no nĩ inyuĩ rĩu twĩhokeire bũrũri ũyũ na mũnyitithanie andũ. Thank you njigwe kuma kũrĩ mũikari ũngĩ mwena ũyũ wa Keno marĩtwa maku na woni waku nĩ ũrĩkũ hihi? Thank you Mr. Wachira. Marĩtwa njĩtagwo Gĩchana wa Kamau mũruti biacara gũkũ Keno. Ũhoro wa mawoni makwa marĩa ingĩheana kuhusu komishona acio maracagũrirwo IEBC no njuge nĩ wega no ta ũrĩa Gĩkũyũ oigaga ũta wa mũru wĩragwo ũnungaga wĩthiaka. Niĩ ndarora haha ndirona he handũ straight tondũ ndarora ngona ũyũ ũracagũrirwo eta chairman arĩ lawyer kaunti-inĩ ya Turukana arĩ lawyer wa Nanok na Nanok nake nĩ tũrona ofici-inĩ ĩrĩa ya mũnene ndiũ kana nĩwe controller kana nĩwe advisor arĩ o hau. So niĩ ndarora haha ngona he kaũndũ gatarathiĩ wega na niĩ no ndĩmehoe please cagũranai wega na mũgekithia gĩthurano kĩega. Nĩ tuonete makomishona marĩ hau he mũndũ wetagwo Chesoni nĩ tuonirie ũrĩa gwathire nĩ tuonirie ũyũ ũngĩ nake ũrĩa gwathire na marigĩrĩria nĩ tũronire nake ũyũ ũrarĩ ho ũrĩa gũrathire. Niĩ no ndĩmehoe akorwo nĩ mendete bũrũri reke
magathurithania uria kwagiriire. Thank you. Thank you. No woni wake kiumbere kendikiririe na muthuri we haha ni gutwira marito maku na hihi woni waku horo-ini uyu wigie IEBC. Thank you muno wana Wachira na ni njitagwo Kimani na ndikiri mutungatiri ndio wa gukeno. Njuge uhoro wa IEBC woni wakwa kana uri ngiuga ni ati acio mathuritwo kana acio monekete mari ega ni tukuga makirute wira to tutikiri no hoti wa gucokia thutha na twihegega gukira haria turari mbere yo kurari kuru makiria tondu ni turona tari gwitu kwina kuria itura ria Murang'a kwina MCA wahurukire na andu acio maikarite matena MCA koguo matirugamirĩirwo wega ni kuri na andu mathite na mbere na kuhera ni undu wa circumstances cia kimuturire na ugakorwo gutikoretwo gugithuranwo tugira kuria IEBC yo ni horo wao ni maragicagurirwo no riu ni uhoro wao kugia na wigiriki ni uhoro wao kwenda kuhingia meririria ma Mukenya mbere matikae gwiciria uhoro wa uria muhire tondu no uria mahaire wira onake no mwandikwo wa Akenya koguo ni tukwenda kumoria kindu kia mbere kwina kundu gutari na bunge nginya umuthi ni kuri na kundu gutena ma MCAs nginya umuthi ni tukwenda kumoria mambe moe ikinya ya kwamba guthurithania kundu kou gutari na arugamiriria kuo nigetha andu aria magie na kihoto kiao ta andu aria angi koguo ni ihoya riakwa ati nimekuruta wira wega nitukumahoera Ngai no onao meke uria mabatie gwika na mamenye nitumaruthiriirie no uria mundu eka kiria mundu ahandaga nikio agethaga. Thank you muno. Ni ngatho na ni uge wa ikari guku tauni-ini ya Keno ngigucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Thegio Wachira kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na ni we gututirihira gukorwo tugeithirania matura matiganite oro undu umwe na kaunti citiganite. Michael Muchai twi ndagika-ini cia muthia na hihi no nyende matanya maku kuri commission-ini ya njeru ya IEBC matanya maku thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 na ringi na uria mureka thiini wa kuria kaunti-ini ya Naikuru na gikundi giaku. Thank you very much. Undu wa mbere kwa gucokia ngatho nundu wa undu uyu wa IEBC na timu irathuriro na ni maronania uigiririku wa kuhota gwika ati wira ucio gutwarithia githurano kana undu wothe wa IEBC wega ko tukoma wish well na tucoke tumahoere na tumenye ke ithuothe turi a Kenya ni itu ithuothe ona mari oho Kenya ni itu na tuhoe Ngai muno ati maundu maya mothe mekikite hau kabere matigacokire mahinda maya twikwa na iku tukote twika maundu undu witagwo alternative justice guthomithia andu access to justice na tunginya andu batware magoti-ini tuaga andu no maranirie oria kwari gatene hau kabere ati tunginya andu mati magoti-ini tugie twikae rungu wa watho ni etho ko hena enmity ekwagitio no ndamashira na kana matua magoti-ini tura promote undu wetwo alternative justice na nigete ne katiba-ini 2010 constitution article 159(2)c ya kuga ati judiciary ni go promote undu wetagwo alternative justice reconciliation arbitration mediation na kinya undu ire ugutua mashira ma mici kana ma migunda whatever it is no mwikae the makaraniria mati omendugo ngirikiria kugati IEBC ina wira murito na tukama wish well tumawishi wega wana tumahoere muno nietha mahote gukinyaniria ihinda ria agirire mena maundu mothe oguo ni gwitwo na uria ungi makiuga mena wira murito niguo ni horo wa ma mena wira murito na ni mamenya ati haria turi riu ti haria turarira na mena andu ingi mono magibatana nao ta federation ye tayari kutawira na IEBC mwana civic education na federation ina members makiri na PBOs public benefit organization makiria magiri 13 Kenya yothe na uti kundu matari kuma county kinya ward level koguo ni andu magihuthika muno guthomithania kana kuheana uhoro tuyukuni uhoro wa ithurano. Thank you muno ndu akahinda gaku gagicoka kuria Naikuru mageithie. Amen. So ni kubageithia muno mahinda mea ni wega muno gwitikirika guku na gwita guku. Thank you muno makiria tukiuma na Muchai tukiuma na Bosco rodo mwe na Kathi na Drakiona mahinda maitu tafarira ya uge waku ne agithirerekera muthenya wa omothe tugacokia ngatho ni undu wa andiki itwa mohoro na ningi we wanyita itemi guku kwa Inoro TV. Ndire no ndungi riakwa njitagwo Gishimo Joseph
Joseph na no nyende ogie na miarahuko miega nginyagia muthenya wa rucio riria ukamukira tabarira o ingi ya uge waku tondu ikoragwo kuma muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano. Gathoni Gatho cia mwanya makiria mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tugakihoka ati ni wakorwo ugithererwo ni maundu matiganite megie mutaratara uria urathie na mbere wa kumba IBC weru na ino ni ndereti itu guthie na mbere na gukorwo nayo nigetha tukumenyithie maundu ta uria marathie na mbere na kwiyumiria tondu ni ndereti ya bata makiria guoka ni uhoro wigie utongoria wa bururi. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia Gatho cia mwanya o ringi ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na mĩaraho mĩega.